Alleluia. Turada abbiyo to turore thari aja ke do mo. Ado ke divi muru wan. Alleluia. Amen. Do ke divi ke. Do ke divi na dume gutengeretie. Do ke divi na thina ukumete thutha. Alleluia. Amen. Do ke divi na oeri mu muturirei. Muturirei. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mwaka ule muthere ugo wathera. Nigetha rugu thia fara wina kirathimo kia Ngai. Haleluya. Amen. Tugithiko shiriki metha ya Mwathani raiga Mwathani mariko mariga atiriri. Rei wa korido wa mbere. Akorido wa mbere 11:28. Akorido wa mbere 11:28 raiga atiriri. Mundu ni abaye witwiria wega amenye uria atari. Na ari kia gwika uguo ri. Aurie mugate ucio na anyue gikombe kiu amunyite haha muno muno ni ngira ngirathoma matura maingi wone mathiko maingi ndiri ndiri ni mwamenya gitumi ni ngira ngirathoma muigwe Kenya ruri meitire ni ngira ngirathoma muigwe ruri Kenya marakwa ni njohi ni ngira ngirathoma mitino ya bara yongerereke ni mwikira kiratuma mathina maingirire bururi haleluya amen tondu riri andu aingi na aciari aingi Kenya ni mathia kanitha kwina bane ne muno thia kanitha bwana asithiwe na kanitha nyingi ni ngikoragwo na metha ya Mwathani na andu makiria kana maki magishiriki metha ya Mwathani ri kana makiria mugatwa Mwathani na kunyai ko beri aingi ni mamenyeririo uhoro ucio na ingi kanitha kwa undu wikagwo Sunday Sunday karema mugatiri Sunday no maeke uguo rwengi na mariko mariga undu ucio wikagwo ndu wa kuririka no horo wa Mwathani bwana Yesu asivive amen ati ni akwire na akerio ni nituririo kana nake tukamure ikana thini bitu na tukahota kugia na hinya wa guthi na mbere mariko makaiga atiriri mundu wothe ri ake ukametha ine ino ya Mwathani ri iko peine na mugateini uyu ri ati abaye gwetwiria kabisa agetwiria pio tondu agwetwiria pio na kwimenya wega ri asoke ari kia gwetwiria no ya hana ri riu agiuke ari awe mugato wa Mwathani ari na gikombe akinywe haleluya amen uguo to gushiriki tumethe no to kuria tumethe ya Mwathani ne kwetueria biu umenyora ireku haleluya amen umenye okoe mutumia e muci waku hana atia to ko ni witanaga ngui ona dora adoya hono kumatitanaga ici ndugu biu we no ni kuri makinya arevo ya ngui no ingi metwa na gacia ki matitana ici ari una kuwa ici citaragwo ni ari matitanaga muno honoku ri honoku na ena baitu rumanaga metana gacia domestic animals nyamuria dira nacio ha ukora muciari ura urakaraga ahiukirwo one mono kuni ukora ni etana bia bino we na githura ni ndaiguire mundu ngarumitwo ri uri ungiakoria bahitanitio githura stage ngiguorio we koriaga bia korea gabia riu ri mundu nge okoiwa ni tire mwana nguku ni tire mwana jiga na nyenje tondu rimwe ni cioneka e mwana haria nyenje riu andu ria hono kuingi marumanaga iriku icio riu matiro ni saitani makiro mutigatanaga ici ndugu e yutanaga itutu ngeda ga mukie mwaki ndewe ngeda mukahe nake haleluya amen ngeda gaikio mwaki ni mwaki onake ohire hau bwana asibiwe ugo mundu othe mugate uyu ni abetwiria emenyewe emenyewe eh tondu ucio mundu uria ukuria na akunywira ategu kurana wega uria mwiri ucio utarie ni cira ekwigira akiria na akinywa ugo ugo mwate o mundu othe anyita aruma aria ameria na gikombe giakinyanda gikoraga ndeyo riu ikano menyaga ndani kuo maundu mothe makumari eh nie tondona ngihunjia uguo ho othe ronda tamenya ndiko rathima na maguru kana maru mujiga rathi boy augaga na kiuguo tikanua nigo muja ngihuta muno ti wega asirika akoe moika hutia muje wani ti wega muje ri agena riri muje ni akona nguo nyingi na iratu haleluya amen bwana asivive amen tondu kira riru ta nikio ri amukira haleluya amen erija kija kwa mutumia wa ndigo kaya hairo ki to mugate tu amugate nigathirire mucio cio ringi acha haleluya amen
Rewe mundu wothe kamba gwituria na akemenya atana ukamethaini ya mwatha na atana na atana nyogi kombe giki no ni kombe gati ni tondu kwa gwituria wega mundu arie wari ati ni akwigirira mathi mathina ndera wone mathina mara mamuru akigiragira riu mathina mara mamuru ndakwira atiri we mathiko muona matura kura muri mukura marimo ti ngai gwita na akumwe ngai no anine meli mingi muno ngigeta mundu mingi muno muno no mareko maraiga inywa ndo robire inywe matiko ma guicho uge ni ukongerereka na mukeni na uge ucio wa rwa ndo mohegire ginya mathoreka jo hiju jo hira testo ni andu kandi gutestwo na mundu wona ukira no wega na wana zo zibiwe uge wa ndu noguo thauthi muici no uge wa ndu ngai ahete andu uge magathondeka no no ziratu matumia manyitane na thurie ne kumwe ino mundu agikiandika message arikira mundu wi Mombatha mararie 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 ringi macamania Nairobi ino ukira ndu bahikaniria ho hau mae kiro hikio hau oh thi muici tondu uge no ongerereke no ngai akiuga uge ucio no ukamurina mahinda ma muico no mwaka twimenyere uge uria twinaguo haleluya amen uguo ri riria mundu aria mugate wa mwathani nanywa gikombe giki atambite gwithuthuria wega ni thina erehagirira thina wa muthemba uriku nigetha mone matura ikuire tukoretwo ndu andu othe magithikwo njiguaga kwerwo ni ahunjia ni ngai uramwendirire mundu ri aramwita ngai akwenda muno abatiĩ gukurathima kana gukuoya gukurathima ni andu mahitagia muno na makahuthira makagwiciria mutumia tawe ri ngai arakuoya kuhiriku ati mbere ya ciana ciaku na muthuri ati ngai ni akwenda umakira thuri nono kone jigua kaine muthuri ri ndiona ta kona wira wa maundu matukone muthuri ithe ngai ti muthuri maundu matukona muthuri na wathuriragia wathuriragia ngai arabu dada mwega haleluya amen eitha andu koine theini thine ngai uramwendire na ni kuragwa ararogi arogirwo ni maro ma erimu marigo matura erimu ona andu makinya hau macokire makiu magithiĩ na mbere kurathimira Aisiraeli tondu erimu kurie ti kundu kwene kundu ngirumirwo ni kundu kwĩ mathĩna kuhara na maundu maingĩ muno nĩkĩo tweyaga ũ erimu nĩgetha tũrĩa mũgate ũ erimu ũrĩa wĩna kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kweherere haleluya wa itherũ itherũ ti rĩega na ndamwĩra kwĩna hunjia mena ithe maheana gwatwo mathĩna itherũ ũũ ndũ rĩagwo na itherũ ũũ ndũngĩũhutia na itherũ marigo magakiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andu aingĩ anyu makorwo mamocete koguo cari kuga atĩa kũhinyĩrĩrĩka kũhinyĩrĩrĩka ngoro mwĩrĩ na meci ũĩ ngaigua mũndũ ũrakwĩra atĩ niĩ ndĩ na pressure niĩ ndĩ na cukari no menye mĩrimũ ĩyo yothe ndagĩtarĩ maita maingĩ tihotanaga nayo ĩĩ kwanja maheaga andũ ndawa cia lifetime yani nĩ nginya gũkua tonekĩ mari mari mwa me ingi yumaga itheru ini ri andu kigo itheru ri riko na andu kigongo nai kigongo nai ni haleluya amen ni moni amosaga ta no kore mundu akiumaga na ti ukura ti ikurite muno ena miaka menini no ena arthritis ta ucia ri atwa thiku hujiria jao muthi cia ni atwa thiku hujiria defi cia ndete jo hita kina mirana bangi aciari yao ke matwiria mugati o ni makona guo itha kila sati uyo tondu ke mugate wa mwathani na gikomberi kimocagia gwakuatha kana kio ikamocia ciana ikamocia muthuri ikamocia mugunda ikamocia githomo gia ciana ikamocia mire andu ukaigua andu ni arwaru mucii ha nginya watuika murimu uyu ndagitari oragie kwanyu ni murwaraga murimu to uyu kwi mundu ungi wana rwara haleluya amen bwana yesu asifiwe amen no githoma Exodus iyo ri haria 15:22 harukite andu igatiriri mungigwa ngai na mumwathikire Exodus thama 15:22 harukite argeda andu gatiriri andu gatiriri I think in how fast in 26 gatiriri ngai moe kamuigwa na mukimwathikire na mugo wago wake mathani make mothe na kenda kamurehithiria mirimo ya rehithagiria abisi amisiri Tero, cio kwendere mundu wa utindo kirwara rwara mundu wa utindo kirwara rwara mugaithio mwere ndere mundu